lazima utaheshimu viongozi wale wengine wote, na ujue kwamba wewe tumekumulika kabisa. Na sisi kama watu wa mlima, haswa watu wa Kiambu, wewe tunakutangazia leo tukiwa Weteithi hapa ya kwamba chuma yako iko kwa moto wewe, na lazima hiyo tabia ikome wewe. Hii tabia yako ya kutoheshimu viongozi wengine wa Mount Kenya. Ati akienda huko Kisumu anatusi wa Mount Kenya, akienda huko anatusi watu wa nyumbani. Tunamwambia heshimu viongozi. Mundu abagia nathari agathieke theti hego guo. Sisi kama MCA wa Kiambu tunatembea na governor kila mahali. Niguo kana tiguo? Nimuonaga andu aya angi theto MCA na governor muonaga? Nie ndiramwihoya na gitio kiingi muno. Mugiuka guthura ambunge, reke mundu ambe atuike MCA. Murona ati hau uguo mundu agathie nathari agathieke na uthie wanu utathiete nathari ithe ndwambagia nathari mundu ucio ambe atuike kanjura, tondu kanjura niwe wonekaga matura-ini. Kanjura gwakuo no omenyaga, kanjura kwina uhiki no omenyaga. Niguo mundu akihetuka kirathi gia kanjura ri agitia giti kia mumbunge akahe kana murona atia. Na nikio murona andu acio ta Kimani matiathire nathari, mokire mathiete wanu, na nikio matarahe andu aya igitio. Lazima utaheshimu viongozi wale wengine wote, na ujue kwamba wewe tumekumulika kabisa. Na sisi kama watu wa mlima, haswa watu wa Kiambu, wewe tunakutangazia leo tukiwa Weteithi hapa ya kwamba chuma yako iko kwa moto wewe, na lazima hiyo tabia ikome wewe. Hii tabia yako ya kutoheshimu viongozi wengine wa Mount Kenya. Ati akienda huko Kisumu anatusi wa Mount Kenya, akienda huko anatusi watu wa nyumbani. Tunamwambia heshimu viongozi. Nimwe horagwo ni undu wanyu, nimwe ni indo cianyu horagirwo. Nimuronire ithabu ria controller of budget, mweki wa mathabu maria maingi muno thiini wa bururi wa Kenya, uria uhetwo wira wa thirikari wa gwika mathabu araigire undu umwe kimia kira hitukire na uratangathwo TV-ini. Mukihe wira county ino tweragwo ati twi number 47 out of 47. Mweki wa mathabu uria urarutira mathabu ma thirikari mweri uria mwaka kimia kirathire araigire county ya Kiambu riu thiini wa ucokaniriria wa mbeca na muhuthirira wa mbeca thiini wa bururi mugima county 47 na bemwe ni county ya Kiambu. Ne twanyitana riu nie ona moigwa ngerumio numagio tondu wako umana kaveti handu hariku. Ndatonyire kuria ngira andu aya tondu andu maramenyerete gutuira mariaga migunda ya muingi, ngiuga migunda ndikurio ringi, ngikora mugunda wari haha Thika watwikite ni urario eka igana rimwe waheanitwo ni Del Monte, ngiuma naguo ngiuga ndukurio, ngirwo ehe nitugayane, we uthie na 10 na ithuĩ 5 ngiuga ndukurio ona gwathie atia. Na ni ngirwo ngithie ngivangirwo nawe ni ukumenya ni ithuĩ tuikagia andu nja, mutiakirwo haha ria ndavangagirwo eni ngirwo nawe ni ukuinuka na ni ngikemera nake ora wadahire guku ri nira we iguru na andu aya me haha mureta thini kana tigwa andu aitu. Riu nie watho ria ukanjikia nje no andu ariku kana tigwa andu aitu. Haya Jambeno, uyo ndiwe manager wa Modifari uyo. Your Excellency Governor. Andu Weteithi muriega. Ngeithia isia riera-ini. Raturaga haha county ndatonya kindu kia mbere ngereherwo Mwirwe Munana kutoka ward inayoitwa. Haya, wapigieni waheshimiwa makofi. Na leo andu Weteithi ni nyu moimera uguo. Nikora moragira tukira na tutitwe kwe governor uririkana ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna macaria teki gũkũ twahoyaga mbeca kũndũ gũgwĩtwo Thika, mbeca cia ũkũria wa gũkũ gwitũ tũtiarĩ na municipality gũkũ Juja. Tũkĩnyitana na heshima aya tũgĩthiĩ tũgĩkora governor, tũkĩmwĩra governor rĩu nĩ tũrenda ũtũhe mũthubare witũ wa Juja na nĩgetha tũheagwo mbeca citũ wa gũkũ gwitũ tũhote kũrĩra matunda ma kĩrĩa tũrahandire.
ucio githe ti utongoria mwega ndaigua mheshimiwa atare matawa ma sola ne twanyitana andu awiteithie ndirerire andu a Kiambu turaturaga no ndio no wetire ata no cito Kiambu gutire kindu kirari giconoku ta ciana ici cito ici nini ati cikaingĩra kĩrathi maracoka raka wabici njega cia arimũ na aracoka raka cioro njega cia twana na cia arimũ. Basi tupigie gavana makofi tafadhali. Jambo lile lingine ametufanyia igana rĩa 60 unjire we ati urariha